some of the MPs aria magũire mena Jubilee nĩ maraugire asa nĩ macoka na muci na rĩu mekũrĩa gwa Kenya Kwanza na wakũrĩa kwa ODM ri mena tribunal barenda gũthondekera nĩguo bararirwo iyũmbwa njorete ũtukũ ndĩtinga kwena mairia nĩko gwetekia rĩnjĩ tagwo baba rĩu ũcio nao mena tribunal magũkorwo magĩbundithio mĩtugo na nginya Jubilee ndona ta kũrathiĩ ũguo no rĩu nĩ gũkũhoteka mutigo thathaũra rĩu tũkorwo tũkĩaria ndeto icio na tũgũciaria na njĩra ya wendo nĩ ũndũ wa Valentine kumenyerera na njĩra Valentine Fasirira Gogo nitũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ndeto icio ciothe ũhoro wĩgiĩ maho tarĩu ndĩngũcia nĩ ngathĩti ya The Standard ĩrĩa nyitĩte ĩraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũteti gũcokereria na njĩra ya mĩcemanio ya mahoya na njĩra ya mararĩ marĩa tũrona Raila Odinga agĩtabania koguo nĩtũcokete rĩu bara na nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto icio ciothe nĩguo ni ngakimwarithiria tabarĩra njega na muthenya mwega atiri undu ungi nĩkĩreke kĩambĩrĩria hanini mũterebe kabisa asante cio nĩ Maina Kĩhumo tũgũkorwo tũgĩkinyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Zack Kĩnuthia nĩ mũteti na mũthathaiya wa maũndũ ma kĩũteti na Peter Mũchendu take nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthathaũra maũndũ matiganĩte makĩgiĩ ũteti na ũtongoria ũmũthĩ wakĩigua nĩ mũthenya wa wendo twĩna maũndũ mega tũkũhandĩrĩirie gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV no ikarania na ithuĩ nĩngũkamba gũikĩria o hanini ndanageria Kĩhumo mwaro ndigũcokeria cihanda thaa igĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra wendo tukae gũthiĩ haraya no kwa ihinda rĩrĩ KAYU KA RURIRI tũgĩtongorio nĩ Maina Kĩhumo. Thank you. Nwega mũno makĩria ngonyitwo geni oro rĩngĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wendo. Nĩ Tuesday ya tarĩki 14 February kana mweri wa Mũgetho na hĩndĩ ya wakĩigua yetu 14 gakĩmenya nĩ ku andũ amwe kũrĩ andũ maigithagĩria mũthenya ũyũ kũrĩ ũrĩa maigithagĩria mũthenya wa December ndĩraigua nginya mahoteli nĩ maihũrĩte okorwo ndũrakiumagara ũmenye kũrĩ andũ mekumagara no kĩheo kĩnene ndaigua Zack nake agĩtwĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ na karĩci ũrĩhĩte bithi uthie na karithiti kau wira bibi yaku ni ndarĩkia bithi happy Valentines okay no nĩtigwo ndauga andũ meke kenero ũrĩa ũkenagĩrĩra ndũkambie kuga na Kĩhumo nĩ akugĩte we aigua na Simon arĩ wiki oro ũrĩa agacokia kwĩra ndũgakenerere na no aigua we tawimenyerere okay otogo wakĩigua twĩna waziri Zack Kĩnuthia thĩinĩ wa studio citũ na twĩna Peter Mũchendu oro nake nĩarĩkĩtie gwĩkinyia na nĩ tũgũkorwo tũgĩthathaũra maya mathiĩte na mbere na kũhiũhia ciande mathiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a megiĩ maũndũ megiĩ ũteti ũhoro wĩgiĩ kambeini maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ ciama kũnyitana mbunge gũcokereria mũthenya wa ũmũthĩ tũtekũriganĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũgũmĩra icigo nyingĩ citũ cia bũrũri na mbere mũnyite ũgeni nĩgetha gũkorwo tũgĩgĩcira kwĩragwo nĩ kwaranĩria nĩ kwenda no tũgĩtua cira mbere na waziri ngũnengererie mwaro na nĩgetha ũgĩtũmenyithie ũrĩa kũrĩa mũciĩ kaunti kwana nyiri ndaigua nombe ya marahita murangana ko ndaigua therũ nĩ icokete kwa harathia nikora muno na nyambĩrĩrie na gũkĩmũgeithia mũthuri Mũchendu njoke ngeithia andũ arĩa maratwĩrorera andũ akũrĩa gwitũ Mĩtumi Magũrũ makĩria mũno Kĩgumo constituency tora matano ma Kahumbu Mũthithi Kĩgumo Kĩnyona na Kangarĩ na ikĩmoria kĩroko kĩega marairie atĩa kana marairie mwaki nĩ mokĩro wega ikara rĩrĩa rĩrarĩire rĩkundĩkĩtwo na mũhuhi-inĩ rĩa hurutirwo nĩ rĩega mwaki nĩ wakanire ona maũndũ me maritũ amũkĩrai ngeithi tondũ kwaria nĩ kwendana na secondary tugaga na Gĩkũyũ cia mbũri nĩ hĩa cia andũ cikorwo cirĩ ngeithi no nyende kũgeithia Gĩkũyũ gitũ na andũ hothe Kĩarũma kuma irĩma cia Nyandarua nginya irĩma cia Njahĩ kuma kĩrĩma kĩa Ngai nginya Kĩrĩmbirũirũ na andũ arĩa othe maikaraga nja wa irĩma icio itoka twaheirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi na Ngai witũ mũgeithĩke mũno mũgĩtwĩrorera na TV mũgĩtwĩrorera na thimũ mũgĩtwĩrorera na YouTube mũgeithĩke mũno harĩa hothe mwarũma na no nyende tondũ no twage kwarĩria maũndũ mau haha no nyende kwĩra andũ kũrĩa mũthenya wa Valentine woimire na kĩambĩrĩria na kĩhumo kĩaguo tondũ rĩngĩ matiũĩ na ndona angĩ magĩtua no mũthenya wa kawaida magĩtana mahoya makahoywo na no nyende tauma haha andũ mathiĩ Facebook page yakwa nĩ ngũkorwo ngĩ paste nĩ ũhoro mũnene na hau ti ha mũndũ ũtoĩ gũthoma mũndũ ta hihinyaga cimo kana riri mono arĩ mũno gũthoma ũhoro ũrĩa ngũkorwo ngĩandĩka
to ni horo muraihu tucemanie page ni yakwa itagwo Zack Kinuthia na ni koragwo na kanyamu ka blue tick verified page koguo mundu ndagathie page cithondeketwo Zack Kinuthia andu marahenia andu makemera no mamahe mandathi mangiuka kuria mari icio ti page ciakwa ni verified ni wega muno ni wega ria njukite ha ni njiguaga wega maina tondu no ni ngiakihutia nini tumenye wendo muthenyo wa kiumire muthenyo wa wendo ona ndutagwo Valentine Day witagwo Saint Valentine Day na Valentine ari muhunjia wahonagia andu riu hakiri muiritu wa muthamaki waregire kuhikio ni mwendwa uria aheirwo ni undu wa marakara maithe akimuikia korokoro na tondu Valentine the Saint niwe wari ku muiritu ne arwarire jera na arwara jera akigia na murimu wari muri muno wenda kumuraga ndikiona githungu ni uriku no ni murimu wa mwiri ukagia na marakara maingi mwiri ukanyitwo ni hema gucie ni mariria mareto ta makuguruka mundu agakorwo ndaranyiteka ni arefira ni na akagwathi Valentine ni arigaga ciama actually he was a man andu mezirigia Valentine mutumia but Valentine was a man etagwo Saint Valentine kuria Italy Rome na ni acokire akihoera rira kwa ithe tukagire guthondekwa na njira iria ciothe ni acokire agikahoera agikaringira kiama ngai agikaringira kiama kugerera mahoya ma Saint Valentine gakihona kaire tukauri ni undu wa matuko maria mari ma wendo ri muthuri ni acokire agikua wetagwo Valentine we mena ithe miaka mingi thutha-ini ri makiuga muthenya ucio uri celebrateagwo ni tondu wa wendo wa Saint Valentine ni kuhoneria mwana na mwana wako gukararia wendo agathie njera akahonera okuo koguo it's a very interesting story that's just a very short summary ungirora we uhoro ucio ni kuandika mundu ungienda kumenya uhoro ucio korwo imire ni gukorwo ngimwandikira o tore ndimandikagira Christmas ndio ndimera muthenya wa Christmas ni muthenya wa ahugui is a pagan day bohole yoro bojetiria musato kwero atekia bu ya ndo midi maguru mwagitwanjia na ndeto oe gathikiriria mamenya haji karite na andu ametumi maigua ngikaya makimenya ni gutengerio ni njamba igire cia kuria Kiambu no bu mwambia kumiuga Kiambu ni anjitie kugwo na ni uhoro wina kieha muno kiumo tondu MCA mugima uthuritwo ni andu arara raini na iratathi kwa gavana kuhoya itinga ya guthi kuri mabara muthi uyu gutire mundu ungihitukia kindu gikiritie 100,000 gavana atoigite yes unjire Kiambu itu tukoragwo na procurement cia mbeca cigana o muthenya nigetha gutuike ati mundu umwe niwe ora control county. In fact I'm inviting on andu aria maratwirorera na inyuĩ mwe haha ungithie page ni ya gavana wa kwanyu kuria metumi ni ukora gavana akiaria uhoro wa maundu maria araririria na andu a Canada gutwara andu a Murang'a guthie guthoma kuu kana uhoro wa ward fund ona korwo ndihetukitio ni agaire ward kigena wathie kuria kwa gavana wa Naikuru ugakora akiaririria kundu arari na andu akuma kuria Netherlands uria meguka ku develop mai wathie Githumo ugakora Nyang'iongo arari uhoro wa contract ya bilioni makiria ma 40 ya uhoro wa farming wathie kuria Kilifi kwa Gideon Mung'aro arari uhoro uria mekunina thina uria turite Kilifi wa mai woka gwitu Kiambu gavana postaga itinga rikiri kihorania tiri na repair cia matawa thaiya wakwa Kiambu niyo county ria namba ile gukorwo na uingi wa andu niyo county ria ikoragwo na kindu gitagwo Zaki haha RCS wa githomo twina talent nyingi muno untapped mind in Kiambu but unfortunately leu to reduce the county ito ya Kiambu tutindage huhi cia no uratho riu gakora governor na MCA mararwira no urarehete itinga governor ni ariganirwo ati ni atwikire governor riu arenda kuruta wira wa thirikari na wa Matangi Foundation MCA riu matwitwo andu aria metagwo muthungu igaga they are watching from the peripheries on spectators ta ithwe
ni horo wina kieha muno Kiambu uhoro mwina ne gweta gwcia ma MCs nigetha tukorwo tu na uhe umwe wacio uhe ndigukuhe tondu ndakuhe andu mekuga ndakuhe uria tuiguithanagia ruga we wakira ona weka no nyamu ira twetaga public van agwira waria bai umwite kana agwira wa kundu kungi umwite moke maikare haha makuhe mathina maria me Kiambu we have twina thina muingi muno kihumo wewe wa gwitu ndei ni ucera gwitu ndeia na ni njigua na miari uguo ahota ukona kanyamu kuo twina thina muingi muno tondu twi mieri 6 gutiri undu wikitwo thiini wa wodi umuthi uyu ndoka kuma riria thirikari ya kaunti ya Kiambu yaingirire matawa maitu ma street light makanaga 24/7 na wathie kurio kaigua ni kindu kia 3,000 kiria itagwo ile kitu ya kupoesha right gutiri mundu wika repair so gwito nobu no gukiri oguo ngai wa Gikuyu na mumbi akiri okuo no atumenyereire na agatuhe ugima wa mwiri na niturehoka ati rucio ni ruwega tondu Mugikuyu aturagio ni mwihoko wa ati rucio ni rugakorwo rukiri ruwega yes nire to igikiamba igirumanirira nayo nigetha ndimikire mukonde iyo nigwenda rumanirira nayo nigetha ndigagikire mukonde undu itari na wira no ni ngurumanira nayo na nigetha njethe MCAs na nigetha tugicire nigetha tukimenye kana maundu macio makorwo twaria na mucendo kana ni maundu mama no wega njuge tondu ndikwenda woerwo thanju tutigakirwo tere ira maundu mau ndoiganie ndi mucendo wa Githeci na Waceke mumbui wa mbari aigi nigubuata ni tondu aikaria Kiambu no eroreria aitu na nikio tukaga nigetha na governor ni ngumwetha na nigetha tuikare nake tunanire njugwa nigetha tukorwo tugigicira he andu maugire ati angaciarirwo ciragwo ti njega nigetha citagwo mirura nigetha iregwo ni akamari riu ndingenda njirwo niguo ndeka ndikwenda njirwo niguo ndeka na nikio ni nguoya undu ucio na nigetha ngorwo rumirira na ndigora twarire ndona nginya ndeto ingi cia mathibitari haha governor akiaria uhoro wigie thibitari ndawa ni iraio nikio nguguragia njone kana ni kuona ndeto karatathi-ini no ndona kana namba 12 kararia uhoro wigie ndawa ni kuo oru othe wa Kiambu ukirite na hena mwario wa governor no igwa hena mwario wa mucendu riu ni tugwika ati riu ni gwetha governor nigetha twaranirie nake na nigetha twambe tuingire iguru rigie ndeto ici cia mahoya muthe kwina mahoya na kwina mbunge ni racoka na thiini wa gatheti ya The Standard gwiciria ni mucendu niwe Zaku nayo gatheti no ya The Standard irari uhoro wigie rari iria tucokete mahoya na barazas icio the expert maraiga irathi na mbere na kuhat economy ya bũrũri na gwatuika uhoro wigie turero nginya to rethink about the financial model iria tukoretwo tukihuthira na tukorwo tukiadapt iria gukorwo igiteithiriria andu gukorwo makigia na mbeca mihuko na nigetha tuthie na mbere na kugia na utonga wa bũrũri no mbere nene twambe twarie ciegie micemanio ino na mikutano ino Raila Odinga nake akoretwo agithaganio hingo ciothe na uria rathie na mbere na kuhat economy ya bũrũri one kaundu ka muthuri ya gwetaga kwao Kiambu ni kega tondu mundu uria wikirite kiratu no hihinyagwo na Kiambu ni ngukende kirwo na njira ciothe weta governor na ringi ni urita senator ni urita woman rep na no wega urita nginya speaker ucoke wite ma MCA uthikiririe wega uhoro tondu ciario ri ni ihuthaga na ringi ona andu makiaraniria ni magiaga na kihonia Kiambu ndigagituike niyo the cast county of the Kikuyu people gitiga ko nikio kirumi gitu ri giothe ki handu hetirwo Kiambu no nyire Kiambu ko njaga tondu takiugo gicendo no igwa yarikia na abu Kiambu nebu oguo rauga ri ona getirwo Kiambu ni undu kiari gicendo kia andu kuganiriria there is a history to why ni turira andu ria turi ona time ona ithu no tukiri tunyamukuo na no twende Kiambu igie na thayu na igie no tonga na ikure niguo twakihota ku develop actually this Friday ni ngugeria get the leadership ya Kiambu mucedo ni tondu wa miario ni ngugeria the leadership ya Kiambu muno makiria MCs na the speaker nigetha tukorwo tukiaria horo eni ona governor ri ukamuona ri tondu ni njui no kumwende ri okay tuka nake ha tukiaria maundu ri senator ri tuikaraga thi nake koguo no ikori uru no arege guka ni ukeyari tondu wathuri ni koragwo na principle itagwo natural the principle of
natural hearing no nginya muhe kanya ga guthikiririo niguo nake auge muthuri ni agweta kaundu kega ta muikari wa Kiambu auge kana niguo kana tiguo no ko niguo ri kurekwo atia kana ko tiguo ri gugwikwo atia you know that is important. Now reke njuke hari maundu ma micemanio maina witu njuge atiriri micemanio irekwo ri both sides ni Raila Odinga na President William Ruto micemanio yari kuo last year ihinda ta riri February 10th 14th actually riu ni danina wiki imwe kuma ndarizainire ni danina mwaka na wiki imwe kuma ria ndarizainire kuma ria ndatigire wira wa thirikari thie ngethe gite gia kigumo na ndarizainire tondu twegie kurizainira haria siasa yambagiriria koguo siasa high octane politics siasa cia micemanio mirurungano makari iguru siasa yo ri yari kuo mwaka muthiru siasa yo yambiriirie miaka 5 mithiru ya gwetha gite gia 2022 na hindi yo ri it was right kwari kwega tondu ni kura andu methaga na riu tondu kura ni ciarikire gwethwo mieri 5 mihituku maina 5 months gutire gitumi ona kimwe tungirugamia kuri andu aria mahotire uteti aria riu ni watongoria president deputy wake magavana masenator etumia abunge na MCA gutire gitumi ona kimwe mbere ya Ngai na mbere ya andu tungirugamia gia guthie na mbere wika siasa andu aria mahotanire andu aria matahotanire ri andu Raila na group yenge ke Azimio ri na nikuo twakiri ni rakire mwe andu aria masupportaga Azimio coalition hena gitumi kiao gia agitation acio matingiurio kunegena maina tondu riri makirija wa nyumba acio ni turoiga atiriri mburi guthinjagirwo kuria ni amucedo mena Zak aria matanaingira kuo ri mena gitumi gia kugambira kuria niguo maugi atiriri na mburi yo ndinathinjwo wega na mburi yo ndinatutwo mukiha ngania na mburi yo ndikuroretwo ni ndagitari na mburi yo ndirarugwo wega na mburi yo ni gutuharithia na mundu cio winja ndai no horo tondu areka mathabu akona eyo mburi murire ure kuri yo ni ndire hau na ni ndiraigwo na ni mucingo wa mburi iriku andu aria mararurungana memwena wa Azimio ri ni kihoto kiao no andu aria mareka micemanio ya uteti mari thiini wa thirikari either ni governor kana ni president ni marahitia maina na twarie ma na mahitia mao marokira riri Ngai ni amanengerete muthigi na ni manengeretwo icembe ni Wanjiku aria mamathurire makamera riu ni inyu twehokera indo ici ri ni waneo icembe na muneo wa icembe ri wira wake ni guthi gutumura thi arutaria arivarive akieheragia o akiaragia mwihoko kuri andu aria maramwirorera atiriri ni inyu ndirarimira kundu kuriku ndarikia kuri mari no mitaro ngwenja thike mbembe na thike mboco tweterere irio ikure tukaria mundu ina icembe ri angikorwo hindi iro kwira arera andu atiriri anyitete icembe o aria angi makigamba kuria mugunda ti murime wega uyu murigunda ndurumagwo tuire thangari opposition we anyitete icembe o ri wetereire ki handu ha kurima that's why people are getting angry na nikio maramaka ni kuona atiriri thirikari tondu twameheire kura ri Raila akinegena no iranegena ni hindi ya kuruta wira na ithia ti hindi ambiriria ya kwaria ona ithia twathurwo 2013 thirikari ya Jubilee irio yari TNA na URP William Ruto mena President Uhuru Kenyatta mambiririe wira immediately na micemanio kiambiriria yetagwo oko wa Kenya ithia turario guku oko wa Kenya yathirari tukiuga IBC must go 2017 kuma 2013 nginya 2017 gutiro Raila areka atekaga hindi iyo no ni agiririe wira uruto tondu mwene wira ni amenyire ati ngiruta wira no nginya negenerwo ngiruta wira no nginya njugiririo no ni ndigethĩria kugiriria ati kwambiriria kugwo mbu ni mbu ndiroiga maina ni uru muno na ngugira haya na ni ndurajugaga ni ndoigire kwaria riu nderagia ma hi andu aitu magakinya muthenya umwe mathikiririe mone matakurora Zaki na Njuĩrĩ mone na mathikiririe mone kana nima uguo njugaga niguo kana no kuhugutuka thirikari ya William Samoei Ruto ni mahitia manene muno igisapotagwo ni magavana ni ronire maraweta mabathi kuma Igembe nginya western kurehe andu mirurungano-ini ya mahoya atugatiri yenyewe niyo maroigire mare mambiririe me mahoya riu maciarite micemanio ya uteti tondu ko niko kurathi gucokanirio niko kurathi gucinuranirwo niko kurathi kuhenanirio na niko kurathi kubrimana ni mucedo ni Zaki ni maina kihumo micemanio ya siasa na micemanio ya mahoya mau maretuwo ni mahoya negie kurugamio ni thirikari reke tutigire aria manegenaga maina manegene reke tutigire opposition iruta wira wayo tondu riri wira wa opposition ni ugwireka
wira wa mururu mung'ethaniro ni ugwereka njira ciothe ngihuthira ri ku distract thirikari niguo igwe na magoka hindi iyo ingire it's normal ona ningi thura umuthi kugia mubunge wa Kigumo njuge umuthi ndethi ya Kigumo ndihura ngari ngathie wodi ya Kahumbugo ya gutire mai ngathie Kahumbugo ya thukuru itirathomwo ngacemania na atumia makuite mitungi ngoiga atumia marikwo ni migongo ngathie muthithi ngoiga giathe gitire kirarika ngoiga stage ici atumia maratura mawiragirwo ciana citu gutire dawa iraheo thibitari ngathie gwitu Kigumo ngambata kangari ingikoguo ri ingikorwo ngiruta wira wakwa onoko tiguo ndingwika nindoigire ningumureka arute wira wake tondu no araheirwo kura ni andu na ningumureka tugacemania hindi wingi okorwo ni ngenda tondu to nginya ngenda no okorwo ni ngenda ri ni tugacemaniria micemanio ya mahoya ino irekwo maina ti micemanio ya ma na umuthi ithe gutiretanirwo mahoya gwetano mahoya ni kimuthenya wa wendo no ni muthenya wa micie gutumberania mucedo akoya muka kamuhe kiria akumurehera ithe ni kiria gutari akamuhe wendo kana kiria mutumia angienda akamurehera kana magathie kunywa chai kahua kana guthie gukirora indo ciao zakitagu akoya muka makanyuanira gachai makaria maundu maria mangikorwo hihi matariririe mwaka uyu is a good time to sit with your wife na kwirana no gwende ona wana tugetha indo na wana ngirete ona wana tutari no gwende you reassure your wife this is the time muthenya wa umuthi uthondeketwo wi wa kuriassure ati wendo witu wa kiambiriria ri uri twacemanirie nyondo cie hiu ri nduri wathama wendo renda kwendete hindi ria wacinaga ash no ukenie mutumia ithe matia maheni maria turahuthagira niguo tumende ona ithe tokihutira maheni mature maheni ma wendo kana niguo andu aitu muthenya wa umuthi thondeketwo guo no ningi warurungania andu na guku iharo-ini ri uthii ukamere mahoere mbura mahoere anake matige kunywa njohi mahoere economy ritige kugwa Ngai ndaheire Ruto uthamaki ahoyage na niwe ganjire andu guo Ngai ndaheire Ruto mena Gachagua uthamaki mahoyage maheirwo uthamaki marute wira marute andu itu thina-ini monie andu njira ya guthondeka utonga na thirdly mathondeke maundu maria mari moru tondu moigire makorie bururi wi moru ni hindi yao na Ngai akunengera muthigi ndungicoka thutha na muthigi nduhuthikaga guthukia kana kuhura muthigi uhuthikaga kurunga na gutara na kuiguithania na niho bururi witu ri tondu nie ngikaya ri taru nie ngikaya bururi ti mwega ri MP ni ngie gukaya wa Kigumo ingikaya bururi ti mwega ri minister wa barabara ni ngie gukaya ucio ahetwo mbeca iria cirengagwo muthuri iria nengagwo na iria rengagwo akerwo mbeca ici ciothe ciekirwo gikabu ri tuthondekere barabara riu ri mangiambiriria kwira andu rekei tuhoe ri woi rekei tuhoe kwina ng'aragu woi rekei tuhoe andu itu ni mararathwo ni bandits woi marekei tuhoe barabara itu ti njega woi karinga no ruhuho woi na rukungu please this is nonsense yeah it is nonsense and we should call them out na toto tire gwa ni ndiri ha kumahoya wira na ndogira ndirenda wira wao ndikwenda tondu ndaheo wira ta andu aya Jubilee marathie guturia maruma gico na makinya ma andu acio ri matikahota kwariria andu aitu oko ni mathina maria it is extremely sad na ne tuguka hau ni tondu na ikirirwo ritu na njira nene muno makirie tondu ndona ta no endurare Jubilee no umite ndona ta kurathamirwo na tuguka hau na nigetha tobe tuthi kwe muthuri wetu Mucedu na nigetha nake tuigwe murugamo wake ni rikuigurire ndeto ino nawe no ikie muhwa waku igurire ndeto ino yothe gwetukira Facebook ama TV Kenya Twitter kama TV Kenya kana gwetukira thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ni igurire uri atati urathie na mbere na kwegarira umuthi ni maundu mariko tugutanya kana turatanya nginya kuria thini wa mbunge ya bururi tugukinya hau reke nyambe kumenyithio Rugi Farm Adventures Limited ni tondu ni company na itekete bururi tondu aragania hari wendia wa ng'undu magikurehera project ile Topema Gardens kuria matu kilomita 2 tu kuma Kivandini Masiga bypass brought ya 50 by 100 okendia ofa ya 300 tu kuria no ikie 100 icio ingio kaheo ita ria meri 6 korwo kirikia kuriha na kwina maraihi mafacirire muno makiria wagura cash ukaheo discounter nejirigire kwina thitima kwina mai na mariganite na Musegeni Resort na wabici cio cia Ruiru Town ni Doctors Plaza wabihala second floor opposite Cooperative Bank ni kumakorana no mahorere thimu kwetokera 0704 070 00033 kana 0707 36655 and Farmhold Ventures Limited magikurehera project njega muno makiriere Topema Gardens matu wira wao ni gugutongoria kwigira na kindu kana kwigira na muthitho tukimane twe no ega nguririkanie ati ni gukona 300 tukaine kiriri kariri ria keri kuhetokera kuria kwa Jaza M-Pesa pay bill number ni 570 3131
arega kiugo jaza ikira 99 nigetha wihotanire ciringi 300 ni pay bill ya 570 3131 account ire mwarige kiugo jaza wikira ciringi 99 na nigetha atari nganja ukorwo kihotanira ciringi 300 ni muhotani witu wa keri wa mbere ni arikia kunengererio mbeca ciake ni nonsense mwari wa Ng'ethe tugithii na mbere Bucedo uhoro wigie micemania ya kiuteti uhoro wigie micemania ya mahoya kuratuika utwathioro ututhiete ni guthukira thie na mbere na guthukia no ti guthondeka wa mbere on the onslaught gwithe ni Kristiano witikitie Ngai na hinya wake na Ngai ni eka maundu na mahoya ti moru mahoya ni mega no ni njiriga gukwira haha thina uria munene ti guthondeka kana mundu gwitwo President William Ruto guthie kanitha na guthoma kanitha. That is not a problem. Thina uria munene kihumo uroimira macungirira ma miario ethia thia kuhanika thiini wa mahoya mau tondu muthuriti Uhuru Muigai wa Kenyatta muthuriti Emilio Mwai wa Gibaki kana Daniel Toroitich arap Moi aria riu nie ngikorereire ta mundu gwitwo Moi every other Sunday no amuonaga kanitha na athie kanitha tiga Moi waragia ndungigwa mundu ungi uraria Uhuru the same wamuona haha gathinduro kana kuria kungi kana uri family wona aria tiga mundu gwitwo Uhuru uri aria gutire na problem. I can tell you Tony nderoreire mucemanio wa mahoya uria wari kuria Naikuru mucemanio wari mwega na no wakirehetwo andu no ungirora duration ile yatekirwo ni politician vis-a-vis duration ile yahuthikire na igongona ria mitha ya kanitha ni ukuona hena problem na that is the biggest mistake tondu tariu ta mundu ndete demokrasia na mundu utiite demokrasia ria hetwo ni gatiba ndianyitanira na miario yaririo ni mundu witagwo Sonko yohoro wa his excellency go suspend constitution tondu bururi witu ndukinyite handu ha gutuika banana republic na bururi witu wina mawatho maria magavanite kindu gitagwo criminal justice ati mundu wothe wina mahitia ni to providete mutaratara uria abatie gucirithio naguo nigetha ngionwo na mahitia tutikinyite handu ha kwirwo to suspend constitution and I will say this ta mundu wa supportire thirikari eno 101% ni uyu guo ni ona ni ndiroiga atiriri mugathe mutongoria wakwa wa bururi ugwitwo William Ruto ni erega kurugama podium na akiuga opposition eruta wira wayo na opposition ndigukorwo i party ya government na therefore maundu maya Raila and Cahoots marekari mareko maundu maria mabatie gwikwo ni mundu witagwo opposition mareko maundu maria mabatie gwikwo ni mundu uracumikira nyama no ndamikinyeire mo maundu maria andu acio opposition mareka. On the other hand na ndarakwira uguo na ninjiriga gukwira ungithio ikare gicagi conversation muthenya wa iyo ndireciria kwari Saturday geino koguo ta thaa ithatu ni ndugamaga kambe gwitu ndakora njeci ya nduthi kora mundu wa kahua na tumandathi ngakigura mandathi hau na tugaikara hau na njeci ya nduthi tukigutha story na tukiria conversation iria igicagire iroiga atiriri anake marenda mawira mayari mekumaku anake ni marenda mahote gutwara ciana ciao thukuru na taru umuthi uguo ndakwira ri twi tamu ni cianjitie ciana cia form 3 ginya form 4 ni cingire form 2 ginya 4 ni cingirite form 1 ni iraingirire gwitu Kiambu ri gutire kwaheana basari ya county ciringi ona imwe CDF ri ndire hari thici basari aciari no gutengera maratengera ingikuonia WhatsApp ma request maria meha. That is the conversation iria ikuria gicagi na ngwire uira uria wa manake hoto akorwo ni kuririzi kindu gitagwo basari ya CDF maina gutirabatara mahoya le sorry to say this na ndiroiga uguo ndi mundu uria supportaga thirikari ino gutirabatara mahoya kurabatara Professor Njugu na Ndung'u kigina kiria gibatie guthie gwi CDF ri kirutwo giki atia kirutwo githie akorwo ni junior secondary ino turabanga gutirabatara mahoya kurabatara atiriri Professor Njugu na Ndung'u 15,000 iraheirwo murutwo ri toigue ni ikinyete gwitu gatura kuria primary kuria ndembo ni member turagieka guthondeka kindu gigwitwo junior secondary. Those are the things that na will say this tutigakinye handu
tuhane ta tugucambithia Ngai uria ithuĩ tukoragwo twĩhokete tondu wona twathie mahoya ri wona twakinya mahoya na nĩ tukwendwo na niĩ nĩ nguga haha nĩ tukwendwo ma Ngai uria tũramuoyo to respect sanctity of the pulpit kana kigongona kia Ngai kiria gĩkoragwo kanitha-rĩ baba witũ niĩ nĩ mũtungatĩri na ndaciarirwo ngĩkora arĩ o mũtungatĩri ũguo kĩmenya nĩ mũtungatĩri mĩaka igana gwitũ gũtingĩũka mwana ciaca akinyange kĩgongona igũrũ mĩaka ĩyo 30 ndĩ kanitha-inĩ ũcio ndirĩ ndona mwana ciaca arũgamĩte harĩa ona angĩcera ageithanagĩria hau na ndaheagwo nĩ mũgai wa gĩthomo aheagwo nĩ mũtungatĩri akarũgama harĩa ndũkarie ciaca ũgeithanie to wĩ mũtongoria na ithuĩ nĩ tũteithagia andũ arĩa gũteithio no ndũgathũkie kĩ so at this point niĩ nĩ nguga mahoya ti moru ona ũngĩkaga mahoya o Sunday kana maita merĩ wiki that is not a problem ikamahoya ruta wĩra ũrĩa tũrute wĩra ũrĩa tũnengereirio nĩ mũingĩ na tweheranie ciaca tondũ ndagwĩrire atĩrĩrĩ thirikari-rĩ ũmũthĩ ũyũ-rĩ na nĩ ndĩraheanire example interview ĩngĩ ndĩrarĩ-rĩ mũndũ wĩtagwo investor kana mũndũ ũroka gwaka industry Kenya arakinya Kenya akoya magũrũ akora tondũ regime itũ ya thitima nĩ punitive regime itũ ya taxes nĩ punitive twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ ona tũkĩhoya Ngai atũteithie nĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha mũndũ ũcio wĩtagwo manufacturer ahote gũka kũ manufacture thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ ndakwĩrire haha rĩrĩa njĩrĩga bũrũri ũyũ wakorwo nĩ ũgũcenjia na maũndũ merĩ tũrore tax regime itũ na twĩte investors moke ma invest and I will tell you now ũnjĩtĩkĩrie ũtananenga ũngĩthiĩ kũrĩa America-rĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ya Democrats-rĩ ĩrahe andũ metagwo manufacturer kĩndũ gĩtagwo tax relief atĩ we kĩhumo akorwo wĩna kambuni na nĩ yandĩkĩte andũ 10,000 nĩ tũkũheria gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa magoti marĩa ũbatiĩ kũrĩho nĩgetha nawe ũhote kwandĩka kĩ andũ wona wandĩka ndoya Zaki na Maina ndamandĩka-rĩ kavi kĩrĩa ka taxi karĩa nengeire mũndũ ũrĩa ũra produce-rĩ ngũka haha Maina ndĩhe gapei mũndũ gwĩtwo Zaki andĩhe gapei nyanjie gũcokia mbia no nĩ ndeka kĩndũ gĩtagwo kũnenehia tax net therefore nĩ tũkinyĩte handũ ũndũ ũyũ na Zaki ahikia mũka ũrĩa wake nake nĩ athire honeymoon na honeymoon nĩ etĩkagĩrio kũ relax na gũikara ũguo ambe aigue rĩu nĩ ndakinya ndĩ mũthuri nĩ ndaikania you get the honeymoon season is over ndĩikaraga mũno no ya kahinda kanini nĩ ihinda rĩa rĩrĩ Wanjikũ ũcio twerĩire atĩ nĩ tũgũthondeka maũndũ make nĩgetha magĩre-rĩ what is it that we are going to do tondũ let me tell you tũtige kwĩrwo bũrũri reke ngwĩre niĩ kĩrĩa tũtakũnyitanĩra kĩrĩa ndĩrera twambe tũiguithanĩrie tũtikahũre mahoya ona gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na kũthiĩ hekarũ-inĩ na kũhoya kĩndũ kĩrĩa kĩrarehe thĩna nĩ macũngĩrĩra ma ũrĩa kũrekwo twarĩkia mahoya macio-rĩ tũrekwo atĩa ta rĩu mũthenya wa Sunday politicians I think they took over 2 hours mathaa merĩ na nuthu ũguo around 2.5 hours makĩaria igongona rĩa mitha rĩatĩkire kĩndũ ta ithaa rĩmwe na nuthu you get the difference nĩguo nĩkĩo twĩke atĩrĩrĩ athaki na arĩa angĩ magĩtũrumagia ithuĩ twanengerirwo mũthĩgi-rĩ ndamũthaitha andũ aitũ mũtikareke na ithuĩ twĩrumie reke tũgĩe na ona maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ na ndirikana baba witũ agĩthomithia Sunday school ya kanitha nĩ atũthomithagia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kĩgererero ati wĩna kĩgerero you are not overdoing this you are not overdoing that tũhoe Ngai atũteithie na harĩa hakinya hatũthondeke policy-rĩ tũtikehithe mahoya-inĩ tũthondeke policy aya thank you gwĩciria ndeto ĩyo nĩ discussion complete ona tũngĩthiĩ na mbere na tondũ ndĩrona tũtikũhũra mahoya no tũtikuma ningĩ Sunday no tũngĩakĩhoire wega tũhũthĩre time ĩyo wega twage ku entertain ateti thĩinĩ wa mĩcemanio ya mahoya no gwĩciria ĩyo nĩyo ndiũrĩa tũkũhota gũtigithũkania nĩ ũrĩa ũgĩaga ngũrenge no ũgĩaga na Zaki nĩ ahutia-rĩ twathondeka mĩcemanio ya mahoya na tũcoke twanjie kũhe ateti marie this is the problem that will be there na nĩkĩo ũraigua atĩ kwĩ mũteti wagĩrire andũ tondũ ateti mamenya mahoya-inĩ mau tũrĩũkaga tũkaheo tũkaria mũteti arathama na andũ ake wona twatwara mahoya Meru mũteti wa Naikuru ekuma na andũ ake Naikuru nĩgetha harĩa arĩa mahũre nĩgetha ageri kũ impress mũtongoria wa bũrũri mau nĩmo mathĩna marĩa twĩna aya waziri tũgĩthiĩ tũnyitanĩte twĩno ndĩra tũcenjie tũthiĩte kũrĩa kwĩgiĩ Jubilee
na uhoro wigie utongoria gukorwo githii na mbere na gucenjia na to Jubilee nginya uhoro wigie kuria kwa ODM ona kuo ni ndona ni makinyukitie ikinya ria guthama na ndona nginya ngatheti kiario uhoro wigie Jubilee ru niyo eteithanwa na nigetha ikorwo ikigeria gukuhura mucarica andu aria aria moete murugamo tiganite okorwo ni ODM nao ndrona thini wa ngatheti ya People Daily nayo no taguo ni marenda guthondeka nginya disciplinary committee na uhoro wigie William Ruto president ukorwo akiuga ni arenda a strong opposition ikinya riri ria ukorwo akiuha abunge amwena wa Azimio kuringana nawe turacoka bunge umuthi urona tariki 20. Thank you very much. Reke njuge atiriri niguo hurire mucumari kaundu kana muthuri uyu mahoya ti makuhurwo inyu muratwirorera ri niguo munyite tukiuga ti mahoya marahurwo munyite twina maundu turoiga ti mahoya mena thina no twire atiriri muthuri guo kungikinya hindi ciothe wamwitia mbeca cia na ithome arakwira tuhoeri mutumia na twana muthuri okahwaini ukamwira na thoguo ri ikaraga gituetwo hagwanyu na thoguo ri thurua riake ni tarukire ni tugubatara ingi tondu ira rathia na thukuru ni ikirete ina fura na ina marima akaigare kai tuhoe ungitio irio ri na witio dawa ni mutumia ciana cikare wega ri umwire reke ituhoe ukerwo ni mutumia nderega guthondekwo njuiri ni araigua ni ratuika ngari no ende guthie guthondekwo tondu aikoretwo agigutungata mucie waku ri ukamwira reke ituhoe njuiri yagire njuiri ni kwagira ni ngai uheana reke ituhoe riu ri mundu angiuka mucie ucio ere muthuri ucio atige wana ri mundu ucio ukakwira muthuri ucio atige wana no wero ni arahura mahoya ndangiro ni arahura mahoya gitiguo tondu urerwa atiriri he hindi ya kuhoya na hindi ya kuruta wira ungithoma na Paulo ni gani arutaga wira wa moko make ari mwaniki wa njua he was a tanner ucio anikaga njua na agacithambia Paulo mwandiki munene andu aitu ni wega tumere atiriri tigai urimo na mutige wana wa kiroho igimarai mume mucere-ini na mume ucuru-ini muri irio nyumu nayo ni miario ya Paulo mugimare kiroho ngai ndangikuhe meciria ma uria tiri utukanagio na mai ma ng'ombe kana ma nguku mbegu cia thikwo akoiria mbura mukaria ucoke umwetagirira rehe irio metha-ini na nikio marahoya nigetha kure oto muthi tondu ti thirikari tondu thirikari uragia mbura abotige mundu angiuka ri gukwira ni ahoera mutumia waku umuthi ni Valentine andu aria marerirwo makerwo rucio tuge umuthi ni mundu necemania na mutumia wake ni muretha kana na ni mwacemania na muri agima inyueri na mwina health mucemanie wega na mumbike mbegu niguo mundu acoke kuhoera wiki imwe ritakwira na mutumia waku mweri wa December ni agaciara ngai tuhoe maina ithere utithere wina rio ithe cio ti urimo wina guo maina tondu ni muhoyaga ngai inyueri na ni ngai ithe takimutigeire mbegu mungithie kanitha na mutumia muhoe kana ri uri komaga riko nake akoma kwa mburi muciari ucio akirigwo urimo ndereta urimo wa kiroho tondu ngai ni amuhete macembe ma guthondeka kana na riu ri tondu mwa muhoya athondeke nda ya mutumia na mikire wega iganire nake muthuri agie na health mwiri ko mugima ni ndiroiga wa no thire atiriri marathi kuhoera mbura maroiga ni mbura marahoera yet meteorological department iroiga mbura ni kura March itiguo secondly maraheana fertilizer ya kurema mweri wa kaigana gatatu koguo thirikari iramenya ati ni gukoira March icoke yuga ni kuhoya koguo uria marenda gwika ri na noguo ukuona ri mekuhoya umuthi na sadi no magathie kwitana kuhoyo macoke macemanie hindi iyo gitondu mbura yerekeire gwika atia ikigwa thi uguo papa moiga ni muona ni twekire atia this is just conning it's just they're just conmen noguo niguo mareka nyume hau haku gatiriri mahoya ta muthuri kiugo ma supportwo na ni mega kuhoya misi ikahoyanira andu mahoyanira na bururi ni wega andu makahoyagira kiroko ni nyona kanitha wa gathoreki makihoera pope na makihoera thi na mahoyagira Kenya mahoya mau ri makuhoera bururi guikare wega na misi iri ni mega no tutige mahoya morimu makwihitha kurega kuruta wira uria tuhetwo ni ngai tukaheo uge na moko tukarega kuruta tukahari Jubilee wakio ni wanyoneire goko wakio ni wanyoneire na ngugira atiriri haha wega andu aria maracemanitie na ikuru ri hari amwe ao Eden Kinan
Sabina Wajiro Achege, Kanini Kega, na Nelson Zuvia. Andũ arĩa othe maracemanĩtie Naivasha-rĩ marauga nĩ mathura Kanini Kega mũrũgamĩrĩri wa Secretary General, na marathura Sabina Achege arĩ anga whatever ndiririkana nĩ kĩaraheirwo, na marathura ũrĩa vice chairman mũsumari ũcio nĩ wana marai naguo. Wana ũrĩa tũroiga atĩrĩrĩ, kwaga ũgima wa mahoya mau atĩ ũrahoya ũrĩa ũngĩka-rĩ, onao matirĩ na ũgima wa siasa, tondũ watho ugĩte atĩrĩrĩ, National Executive Committee of any political party can only be convened by the party leader through the Secretary General. Ugo ni kuga atiriri, mucemanio wa ma na wa kihoto wa kiama kia UDA, kiama kia ODM, kiama kia Jubilee, kiama kia kwa PNU na ciama iria ingi ndungicemania na kuu, andu macemanie na kuria nja ni undu wa democracy, moige ni meka undu tondu riri kiama kingira kwate o mundu no yetane ri, kana chairman no yetane, kana Secretary General no yetane, kana party leader no yetane ri, kungikinya mundu no yeke uguo ri, uguo ni kuga andu no macemanie meke maundu mao na moige mararia ingi. Koguo gutire ona kiama kia UDA umuthi ugitingicemania William Ruto atangihuthira Veronica Maina amwire njitira andu na mwandikire amwire as a party leader kana uria ugitagwo kana chairman. Tarugite kiama kia UDA ni party leader, Jubilee ni party leader, PNU ni party leader, ODM ni party leader, tiga kiama gia kana gikoragwo kina chairman. Ciama ici ingire ndungitana uguo na watho gathie kuga atiriri, any other meeting that shall be convened in contravention of section that is null and void, and her resolutions are like they are never were. Ugo ni kuga atiriri Maina na Gikuyu mucemani ungitanwo na ndaigo ngo ni undu arama tuthikiririe kigera na Maina. Ugo ni kuga mucemani ungitanwo utagereire njira iyo yagererwo ri, maundu maria ukuiguanira na wikeri ni wira wa tuhu, ni tuhu mutheri ona mahuthite gukira tuhu. Koguo andu acio maracemanirie na Ikuru matongoretio ni acio marari kuo, wira ucio mararuta ni wira wa tuhu na ni wira wa tuhu. Koguo ri na tondona Kanini Kega ni arathiuruka guku akengagari ati niwe Secretary General ri, ndiyo nikigiratu mehenie na ngoro ya mundu mani njuru, ngoro ya mundu ni muhenagia mundu, ndiyo nikigitumaga ngoma aingira ngoro-ini ya mundu ni muhenagia mundu. Sabina wena acio angi bothe marekirire ni kwihenia. There is no legality in what they did. Number 2, Maina, andu aria marathiite State House ODM thaa ici tukiaria tondu turari no mweira handu turanyuaga cai nayo ni haria tuthia na harugongo aria marathiite aria marathire State House andu a ODM aria mathire kuona president thaa ici turaria gutire urakoma ona umwe na makoretwo magituma murata wakwa itakugweta haha amatware kwiraira makahere including marajirire oko ni marume guturia ni mehari ati na matigacokera mahitia mariku macio ringi ni uri na maigua handu uri rego mundu recokaniria kiugani iragirita maendeleo tiga uri urari na guku uri rego mundu rehura githuri ati na wacokere aitu no mareko uguo kamo ico niguo muthuri okay werere inyu no mwitikagia kweri biu uri Ruto igagama waringithania mĩario yake na ciĩko ciake rĩ no mumwĩtĩkagia Maina harĩa tukinyĩte na tiwe ndĩroria we ndũngĩhota gwĩcokia tondũ kĩrĩ convener witũ andũ ma no metĩkagia tondũ mũthuri oigire atĩrĩrĩ atĩ he handũ President Ruto arũgamire akiuga ena wendo mũnene mũno na nĩ akũhakikisha nĩeka ũrĩa kuothe kũngĩkĩka opposition ĩkorwo so strong na opposition ndĩkaingĩre thirikari augire na kanua na rũrĩmĩ rwake na tugikena andu ta ithu twakenire, people who believe in democratic ideals twakenire muno tondu ni twamenyire atiriri the role of oversight ni kunyabara unyabari wa thirikari ino ndungikwo ni andu a UDA tondu nio mena thirikari unyabari wa thirikari ino no wikirwo ni andu opposition ni ni Azimio na Azimio ri ni Jubilee na ODM na ciama iria ingi ciiki no ndu uria turona agikari ndorie kana no mumwitikagia ri umuthi arauga na kanua gaka ni support opposition ikorwo kiruta wira wayo kanua gaka ngiri agathie kamagura aramaruta opposition ni moke na koiga atiriri siasa ni yathira reke ituruta ki no andu ni oigite atiriri matigoka. Do you know what he is doing? President William Ruto bunge kihingura umuthi areta gukona kindu gitagwo SM super majority ati abunge matingĩũria kĩũria budget kũrĩa cirathiĩ. Number 2 oiga nĩ arenda kũhĩtũkia mbeca cigeke ũndũ ũtakũiguanĩirwo nĩ executive
mahitukie maina oiga nenda gucenjia gatiba mahitukie oiga nenda gwika maundu maria mothe nenda gwika tondu tutiwe ni mariko tukuona ri mahitukie ni uru kuraga opposition tondu opposition parties ciraririria Wanjiku. Okay. Aya nyitira roguo na nigetha twambe twikirie tucokererie na tondu raigua kuragura gwa mita niguo ndiraigua atia mita na ndiwe mucedo kana ndeto icio go street yo uria wa maundu makwa ma Kiambu abonyitirire ro uguo ni ndeto iria citagwo cia muhu abonyitirire ro uguo nigetha gicokereria ni ugutiriti ugicokaga ukiongerera riu ngoro ukiongerera na tutanaikiria no wega ngoro gikuririkania ati turathi na mbere na gucangira cigi thama guku tugithie ko bururi-ini witu na no nginya tuko tukierania getha tumenye tukucokereria na njira hana atia tukirero hau no wega ngumenyithie tugicokereria nguka na 300 kwitukira M-Pesa paybill number 5703131 account ni marige kigo jaza mirongo wekira mirongo kire na kenda ngurehere 300 ndagika ithano ciukite tukorwo tugicokereria na mbeca ndugathie kurayo. Kameme TV. Hapa panajulikana kama Napetao. Hapa tumekuja na zaidi ya chakula 500 ili kuhakikisha wakazi hapa angalau wanapokea kitu cha kutia mdomoni. Unavyoangalia hali ya anga sehemu hii, jamani, kuna ukame. Wakati wowote ambapo wewe unacheza loto, 25% ya pesa ambazo unatumia unakuja kufanikisha shughuli kama hii. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Aria ithuĩ tumĩte haha nĩho rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo. Njĩtagwo Martin wa Janeti, mweri 18 tũrarũngana gũkũ Ashaki Gardens nĩ tondũ wa mũini wĩtagwo Peter Kĩgia agĩkũngũĩra mĩaka 40 ũini-inĩ. Nĩ ũgoka tondũ niĩ Martin wa Janeti ngakorwo kuo live nĩ ũndũ wa kĩgoco no kana twaraba tondũ nĩ hĩndĩ ndambĩrĩria kũmithia ndarama. Tugoce Ngai tumwe ni wega. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biashara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangi maingi. Shera ruhonge-ini rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank iri rungu rwa Central Bank of Kenya. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njuguna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36 tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo, nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo, na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga, makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Twina ndumiriri njega kuri we muroreri wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaniru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaniru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #Afro Monday #Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Ego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Riremboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Ngatho cia mwanya thengio muno makiria twi hana waziri Zak Kenothia na Peter Mushedo tugithi na mbere na kwaraniria megie kana cigie uhoro wigie ukuria wa bururi uhoro wigie uteti urithite na mbere kunyita thinga ni tondu matuko ngwicia ni mieri 5 riu tureketie kuina matwe wa gatandatu maundu makoretwo maikarite ati muthenya Valentine's Day tugithi na mbere na gwikungwira muthi waria me kwendana kana muthi waria mendanite ndina mbeca na ni 300 kwitukira 570 3131 kautire mwandiga kiugo jaza ikira 99 na nigetha ngone 300 ne 570 3131 akautire mwandiga kiugo jaza ikira 99 na nigetha hatari nganja ndagika itari kura ihunguro gikunengereria ciringi 300 munyaka waku wa gukorwo ugigutwaririria nginya mbeca-ini icio wina grita 300 no kurwo ukigwatira broti kure mwena wa matu project ile to Pema Gardens kuma kwa Farmhold Ventures Limited. Ewe broti no irikira kana mugodo yuri kilomita 2 kuma Kivadini Masinga bypass ne broti cia 50 by 100 okenderio na thogora wa 300 tu no wiki 200 icigio kanegererio kanya ka mieri 6 na nigetha ukorwo kirikia kuri hamena discount wagura cash na mwagura mwige kudi kwina rugiri kwina thitima na mai na mariganitie na Musingini Resort wavishishi yao asi hali ya Ruiru Town hali ya Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no makinyere na njira ya thimu kwitukira 0704 000 333 0704 000 333 kana 0707 366 355 ania na Farmhold Ventures Limited aya wira wao ni gutigirira ati ni wakigira na broti tukiriro hau wegira broti maundu maku no moke magichangia na Valentines. Okay, rekenya bego negeraria mbeca ici na nigetha tutirihe direct kwitukira 570 3131 wandika kiugo jaza ni muhotani na niwe turagietha waikere karia keri kwitukira kuria kwa jaza aletwo Nyawira namba yake rigitie na 934 Nyawira Yo kwero atia kwega biũ wi mwena uriku ndi mwena wa Kahawa West ne atia wikaga ku nyendagia nguo cia atumia okay umothe niwe hotanira ciringi 300 kuma kwa jaza ate umothe niwe muhotani Kamaka mathengio karibu sana na mukirathimo muno amen no tugeithanirie ku mwena wa Kahawa aya na ikirume moko na irute kawira ga kuoneka amenima na uko wina mundu ukimutware kadeti umuthi gweka umuthi ndega muno makiria haya thank you Sere Nyawira kuma Kahawa West niwe wahatuika muhotani awakere wa gatatu na wakana emoko-ini ma non-season mwari wangethe niwe gukorwa gitunengerera 300 tugithie kwi Mushedo iguru rigie thirikari uruga
riu na kuririga ono we thirikari ano we mung'ethaniro-ini William Ruto koiga ndĩrenda strong opposition. On the other hand ukaigua abunge othe a kiama kia Jubilee ni mathi State House na maiga tukurithania wira na thirikari DM kuma andu kenda nao magathi kuri State House na makoiga tukugirite development no na guku rungu tugakeigua kuri undu mbeca igicenjagia moko. Aya bururi wikarite atia tukimrika thirikari na opposition na ni magiri gukorwo makidihuipo toguo turona. Wa mbere muthuri murata wako gwitwo Zack ndari na kihoto kiigani gya kuhura andu aria merutire kunyita thirikari guoko kuona ati we arare CS thirikari irarehete hamwe Uhuru wa Kenyatta na mutongoria wa opposition. In fact andu aria tubatie kuga ni ma contribute handu hanene kwenda kuraga uteti wa demokrasia ni thirikari yo itago ya handshake iria ya benefitire mundu ta Zack Kinuthia warumagia thirikari ya Jubilee ta cia hallelujah aizoka kiheo wira with a president and unfortunately nani didagiuga uguo democracy ituri ni tugubatara tuikare thi ta bururi twiyurie kana turenda kindu gitagwo presidential system kana turenda kindu gitagwo parliamentary tondu it is true thirikari ino ya hybrid ya kunyitithania presidential na parliamentary no nginya ikorwo na maundu macio ma kuona ta opposition yaratunyo tondu at the end of the day mundu witagwo mugathe William Ruto athuragwo ni muingi na mubunge ucio we bunge athuragwo ni muingi. Ungithi kundu ta UK kiama kiria kingihia mabunge kuria na umenye kwao ni ta MPs ni ta guku nio mathiaga guthura mundu gwitwo prime minister magathura mutongoria uria gutongoria thirikari tondu nio mena uingi wa bunge na therefore nikio tangikora no na ku coalition yakorwo ni kuruta wira cirutaga wira matari mara cithondekagwo matari maraingira bunge ungingira bunge wi coalition tari uguo twina coalition ya Kenya Kwanza kana Azimio UK waingira bunge wi coalition ya Conservatives ungihitia wende kuma Conservatives no nginya uri nguici gite giaku kuria constituency uthi ugethe gite kingi ungikorwo waingira within wa coalition ya the Labour Party ku niguo guikara wakorwo no waigua andu iganire notify speaker diganire atangathe gite giaku ni free ucoke uthi ugethe kura because that is a parliamentary system. So thina uria twinaguo munene Kenya ni ati this is a presidential system. William Ruto hau athuritwo ni muingi na nigetha hote kurutira muingi wira ri no mwaka atware agenda ciake bunge nigetha ihetuke na nigetha akorwo na kindu mundu witagwo Jubilee 2017 to 2022 matigitie kindu kinini muno makorwo na nyamu weretwo SM super majority na koguo ri ndungibure William Ruto tondu ngwire there is what we say na ni kuri uria siasa cia bururi wito ihana na uria iri muthi uyu ri hena maundu matatu ma bata muno kana mana maria bunge ria raingira rathi go consider. One ni kuri na kindu gitagwo supplementary budget ni rathi gwika consideration ya supplementary budget ni kuri na budget policy ya 2023 2024 ni roka thiini wa session ino ni kuri no horo how are we going to manage kana tukuhota kurora mathire maitu atia iyo ni discussion iroka bunge ni kuri na memorandum ile yandikitwo ni William Ruto ya horo wa constitution review ya constitution twina maundu maingi muno bunge no irendwe consider nigetha mahituke agenda ya president na executive hote kuhoteka na therefore ndungibure William Ruto aikorwo nionete kanya ga gugucia ma MP ana visa use na nigirega ukwira haha he kindu gitagwo party discipline and party ideologies mau no maundu ciama cia Kenya itakoragwo tondu korwo ciama cia Kenya ni iri party ideologies and party discipline taru umuthi uyu ona ungitura ndiri hindi ugakora andu metagwo conservatives aria matongoragio ni David Cameron niwe ukikaine muno na Thatcher nio mari conservatives UK ndukamakora mathondekete thirikari na kiama kia Labour nyondo wake kiama gia conservatives ri gikoragwo gitikitie uhoro wa foreign policy yao ni gukoragwo hingo ciothe magipambana na thu haria hothe kwahoteka uguo budget yao ya uhoro wa jeshi na ki ikoragwo hingo ciothe iguru Labour nao makoragwo metikitie policy iria mabatie gutindika ni cio uhoro guteithia ugima wa mwiri wa andu akuu na gwika therefore ginya muthenya uria tukagia na kindu gitagwo party ideologies and discipline uhoro wa party hopping nduri hindi ukaga na ndirakwira oguo ngikwiraga oguo muthenya barigisi undu uria munene Raila Odinga egwika andu aria marari state house yake
niko mahura matikana thuro 2027 undu uria munene tungika kuhura kanini kega na mundu gwitwo ria niko mahura nigetha 2027 matigakorwo kuo no watho witu ni very weak in terms of implementation ya kuga ni urahitanirie na mawatho ma kiama tukugera gacira gaka tugupanish na therefore ngeciria atiriri ithuĩ ta bururi ri ni ithuĩ tweheire gatiba ĩno ni ithuĩ tweheire political na ni nguga haha ona Zaki akihuraga andu acio maratuĩka ODM na Jubilee ni marokire thirikari-inĩ Zaki na thirikari yao nio matuteng'eririe tuhetukie political parties ĩno ĩkuo na political parties act ĩno ngĩmĩrora it is very lenient no horo wa kindu gitagwo party hopping na kwaga kurugamirira mikira na mikana ya ciama andu acio mathomete makamenya gutire kundu kunene tungitwarwo because it will not make sense mundu gwitwo kihumo thurwo na kiama kia UDA njoke rucini nyingire mbunge ngai-ini horo wa PNU ya mundu gwitwo ria no nginya tugie na kindu gitagwo party identity party ideologies na discipline na mau maundu ni mamare riu turabatara twicirie tugwikira ciama citu hinya atia na ciama itige gutuika briefcase cia andu ituike kiama gia bururi ati umuthi Uzaki no arugame UDA na thurwe secretary general tondu kwina freedom ya ciama tegio wathiri atuinikirie tondu tutira mahinda ndaka cinere ciathira na ndona uhoro wigie tuguo mucedo aroiga uhoro wigie kiama guthama giki na giki na giki ona tutathiete muno ndathikana hindi ya githurano kuratuikaga uyu ni mwega niwe kiama kina no riu nona riu andu acio othe uri urari mwega no uri urari muru othe methiini wa kiama kimwe no mukenya nake agutigwo kungituika twathie bunge no ndu othe tukauga majority win uhoro wigie ginya democracy itu tugukorwo twerekeire gutabururi first of all ni kunina very good muthuri ni waiga cigo njega muno mucedo na ndakena muno riu miarito no niyo ikoragwo miario healthy ya kwaririria uhoro wa bururi witu na muthuri ni angenia muno ndigwise nito twashare platform no ndaigua ni wega that's riu na ingikira arie akuhana tari uri ndiraria ni ndaigua wega tondu uhoro wa ciama na umaraya wa siasa maina twa ku address kaundu kau tukwari ta kioni kigo ke uri party infidelity of the party na giko yuri ugitaura party infidelities ni kuga ni umaraya wa siasa tikigo kiuru ni kuga atiriri we ni wahikire kwa Zaka no urenda gutinda ugithie kuri arume aria angi maina urorage umuthi no ni maina na tai njega umuthi no na mucedwe na tha njega tondu uguo weri uturaga urugarugaga no nduramenya gwaku ri kuria wahikire ri kuria na tha njega na kwina ki kwina ndoga juga atiriri maina kiria ni kirandiria na kiria kiratuma ndakare ngiona andu magika kindu gitagwo crossing the floor Jubilee na ODM makienda guthie kuhika kuri kiama kiria kirathana ni tondu maundu maria mena Kenya Kwanza itongoretio ni UDA kiama kiria kinene muno kia Ruto marenda gwika mahangi ni megukorwo me na kigo gia githungu at cross purpose na muingi makigeria gwetha mbeca cia gwatha bururi ri makigeria gwatha mbeca cia kuihuria supplementary budget na estimate cia next financial year ri ni mekuhihinya andu na niho turoiga atiriri tondu ni kihoto kiao gia gwetha mbeca gwika maundu maria mareka na marigire matigukomba ri umenye ni tukuhihinywo thitima ni cikwambata oko itire irambata no ni ciambate wako ni mai ni naigua county igite ru kwao ni kwambiririe kuongererwo mai ma ngai ma githaka na thirikari ithondekaga ni mambiririe kwambata mundu akahurwo 10 times urari haka magana meri metano urari hari magana mugwanja kana ngiri maundu mau ri mundu wi Kenya Kwanza atangikiaria tondu riri ni thirikari iria mathondekete iretha mbeca cia kuruta ki wira andu aria me opposition me Jubilee na ODM na ciama iria ingire nio megie kuga atiriri muthamaki no oka muno kahora ni weka atia ni woka muno oko ni NHIF ciana citu iria cie mathukuru atumia aria kuru andu aria othe mainsuetwo ni NHIF wathie na kadi Kiambu wathie na kadi Murang'a wathie na kadi Nairobi ya NHIF wigie guthondekwo tuhu no ndungiaria wi ODM cieherio wa muico maina atumia tondu maragiaga ciana tuhuri na riu bilioni reheririo ri inua Garinda Jamia ngoretagwo ri na andu aria akuru mbeca cia ucitire uma maina ri no ngiaria mundu wa thirikari ndangiaria that is why opposition is very important na niho turegi kuona atiriri akanini kega ri mena Wanjiru wa Chegeri na andu aria angi marathire gukiraira ri na aria me UDM ri maendeleo maria manene mangigira ri me bunge tondu mbeca icio cirariririo bunge ri andu magathie bunge kureherwo mbeca icio cirerwo marege kana mahituki oko he maendeleo urenda wi mbunge wa Kigumo ri kana oko he maendeleo urenda wi mbunge wa Raisamizi ri mbeca cioka bunge niho wigiririe guciikirira gutire maendeleo makoragwo na president and let us be honest tondu ni rana thie president state house tugithie ku lobby Mount Kenya tureheo indo niguo twathie twerirwo atiriri maundu mau ri tugweta caucus ya Central Kenya Parliamentary Group
Mbeca icio ciekirwo budget chairman yetu na finance and whatever committee metu. Mbeca icio ciekirwo ha. Kogwa really mbeca igayagirwo bunge. Utonga na maendeleo cikoragwo bunge. Na nikio twigire tutigatume tugege. Tutume andu mangiaria. Ingenda guthaitha andu aitotiriri mahire tondu mathira maina. Mundu wothe urona urari opposition agithie gwa thirikari. Kana akienda dashi nene na muthamaki wa bururi mumenye ti maundu manyu marateterwo mumenye ni githeri maretha mumenye ni ngima maretha na ni gwetha maretha rangi wa iratu gutiri undu munene mareka wa kwariria andu ajiku tiriha tondu tira mathaa tuge atiriri na uguo niguo tukuga o ta uria zakio iga mbeca igayagirwo bunge negwira county assembly members kana MCAs bibilia ya MCA riria riothe bunge ni kindu gitagwo annual development plan ni tutige uhoro wa gutinda twawitenda kwa governor tugetha ni tuingire bunge twe annual development plan tugithondeka budget policy tugaye mbeca cia maundu maitu nigetha riu twanjie gu challenge governor ku implement atige gwetha favors tuhetukie maundu maria turenda riu twanjie gu challenge governor ni twahitukirie implement and that is a challenge to the MCA. Gicokie ngatho ni tondu wa gukorwo haha murata wakwa witagwo Savia Kigathi aranjira ngugeithie na ati wire Zaki na mundu ucio wari ngiru 300 ri moke haria Royal Gardens maigithie atige kuga ati no ukorwo ni ari kanyamu kiambu na ndari ndinega no ukorwo ni ndi no agioke ndi okende ya kore Savia Kigathi hot step ni gugusoti haria Royal na kamwe no kamita kamwe ni ukundwara ni gugutwara kau gatingithenia kau gatingithenia ni twacokia ngatho na tukire andu riri ona akiugaga ona Ngai wa Gikuyu na mumbi ni arutagirwo magongona andu matigatige kuruta magongona no turute magongona na kige Thank you. Niwega muno makiria na mutige kwinyitithia mutwitage agukwa ati kiria ndaiguire kwaca kwa na thina muno makiria ati matiangi ni nyitithia no ndari kuo rekethereria haha tondu niwega wari ku utuko ucio ri matiangi nyitwo ri ndari Kiambu ria ndahurirwo thimu ri ngirwo mtu yakwa amezungukwa na polisi ngihura ngari mwaki ngigera Ruda ngiambata Red Hill ngigwa James Gicuru ngithie Lavington ngithie ngiambatira Ngong Road ngigwa Karen gwake Ngong Estate na kwa ina Land Rover mugwa cia borithi 7 Land Rovers na kwa ina borithi ciekirite gloves cia white na cigakunika maitho na doria munene wao ri ngimuria tiri mkubwa shida iko gani akiuga sisi tumeambiwa sisi tunafanyaga vile tumeambi ndari ho kogo ri andu yothe mari kuo gutie mundu hari na thimu ina kamera ona kone pin hole camera angiahurire atuonie to tutire handu ithu tuonete borithi mekaga atiri ni wega na nega wega kile ni kega Mucedo is a very objective question ungioya thimu ri kwambia kuhura borithi utuko ri they don't accept netwageragia no ni ndikihuraga mbica by principle ni ndihuraga andu mbica mbica ile cia huragwo ri borithi moigaga atiriri wakubwa kwa heshima kubwa wachaneni na simu no uthie kumukararia no kira wira wake twari ku riu ni ta Zaki to ndari hori no nyende kurio I saw it ira harata arenga yetagwo gacagwa ati akinyitwo ni kwari na mbica icio na nikio gwiciria marauga gatu no githe tutionire ni TV gacagwa akinyitwo githe TV cia tuonire TV matenge githiro kile tutinone ete TV cia tumira andu mamenye kana riu tawe amenya Zaki na ndomure ucio kiria maratuheniria mugikuiga ngano cia marimu Mucedo ta muthurire ingiuga ndari hori ta muthurire ni wigie gwitikira ndiga ni gwitiketie ndinoiga ni njitiketie matiangi ni anyitagwo ndoiga ndari ho na ta muthurire muthegi ule haha we haria ingiunyita njuge ndaria na kihoto kia muthuri ke ngari yo ni nyama cia kwari njuge ndari hori muthuri ni ngie gwitikio cio ni iria mugikuiga gatureke irare leke cirare tukairokera thank you muno makiria ni tondu wa mahinda macio na no tugithi na mbere na gwicira tugithi na mbere kugariona na ici cigie bururi gatho cia mwanya waziri gatho cia mwanya Mucedo no tugithi na mbere na gucira ni wega muno makiria riu aritigetagirira muthamaki thie na wega na tigona gitiegiria turiona no haho muthenya wa rucio kari kinioro gaka ga Kameme TV gwiraga maitho marona na mari nduiriro ni tuthie na mbere na gukenyitanira tuthie na mbere na gukorwo twe Kameme TV mwari wa ngethe non sizi agioka kuna 300 kwitukira 570 that one andika kiugo jaza mirongo ni kenda na kenda uko wina kanya ga kwihotanira 300 ni jaza kwitukira 570